مثل هذه يوم طهارة. قهوتي قطع عليها فوليوم ngiuma nigetha ngakirore mundu uyu uma na nduthi tondu nduthi ndagicamania nayo yika ri niguo rori iria nayo haria thutho wakwa yoka ihurite ngari yakwa ndacoka kwirwo ni andu ihi mundu ucio uma faraga tagatira rari iria yoka imuhituka imuhatite thiete na ithiete nake na ni yake huranga tukari tuingi tondu hakiri ngari kugeragia gukiobata iki tondu matikumenyete ni ati agwathi no uri ukumite na Nairobi uma mutengeru riera ri ni riacungirira mutino ucio tondu haroneka mukuo wa nduthi ri uri ogukuwetwo tondu ni yuma na abiria tondu aiga mekumete Nairobi meguthia mathiko ciaya ri araiga mahura maimanja wa fara makigeria kuobateki me mwana uria maguthia poti huru riu ni amacokia fara magwa nduthi ati gwe gikurutuka ei eika ugwo riu ru mukuo ndari hando na timuhutie no ogukuanete ri agwa fara fara ugwo rori iria kumete na Nairobi ni oke muhate emuhatete tino yuka kifita giki matrepo no ni mekuta makagia na uigiriri tondu riri mundu ndaronda mbere na nora ngari cigitengera namba 2 hatire mundu nge umire ona ndereba cia gia ngari icio ingi hatire mundu nge ire na majire ha no twa kimoria magia na uigiriri ti makiria kuhana ogu Peter Kinyanjui Ole kwa